Ria miaka mugwanja wegirira deposit ya shiringi milioni 1 icio ingĩ ũrĩhaga wĩ thĩinĩ. 2 bedroom turakwenderia na 4 million, nayo 3 bedroom tugakwenderia na thogora wa kuma 5.5 million. Wĩgwatĩre ofa ya Mashujaa ũkatukwenderia nyũmba iria tũrathiĩ na mbere na gwaka, kũrĩa 2 bedroom turakwenderia na thogora wa 3.25 million, nayo 3 bedroom tugakwenderia na thogora wa 4.15 million. Na kuo Lavington turakwenderia na thogora wa kuma 9 million. Hora 0785 333 440 kana wacerere wabici itu o yothe. Digro Investment, making it possible for you to live rent free. Maridadi Motors Limited, ahotani agaranwa ya Auto Bazaar of the Year Award na Driving Academy of the Year 2023 kuma Africa Mashariki Transport Awards. Reune marako manyivia ate wina mweke wako igithia bia ciaku nao wionagire faida o mwisho wa mweri. Muremi reune hende ya bonus na bonus yokaga rimwe mwaka. Igithia bia ciaku cia bonus na Maridadi Motors Limited na o mweri uriinukaga ukihuhaga tumiruri tondu kiveti sawa. Kumenya makeria ciegie investment macerere Ridgeways Kiambu Road thimone 0709 888 222. Maridadi Motors Limited, maisha ni kuivaga. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Editor ya mohegereire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Town yere yarakura na vividi nene muno theine wa Nakuru County na nikio Sibamon Investments Limited reu makureheire Mirimani Estate area ne gated community kundu uri ukiragio ni tunyoni kundu kuhoreru kundu gitiga family yaku ukama mathere otare na wasiwasi tondu neighborhood eikaragwo ni who is who theine wa Nakuru County. Nyumba ici ni 4 bedroom maisonette na ciena master and suite na o nyumba ina title yayo uguo ni kuga ati ona no ugurirwo ni fegi yaku na thogora ni 8 million na wa book ugekirwo interior finishing area okwenda wihike tondo irahurio tangi mahio hauhora makeria macerere Gio Town igoro wa Equity Bank kana Ruiru thimone 0745 888 111. Gatho nyingi muno reke riu tuingire iharo-ini kuria timu ya muvira wa maguru ya Kiambarĩkĩri FC ni hurite timu ya muvira wa maguru ya Kĩaritha FC mbĩtĩka-inĩ cia Gavana wa iguru na iria ithakeirwo kiharo-ini gia Kĩrũngũya. Athaki a timu ici maugite ati timu nini ni irakorwo igitindika timu nene mbĩtĩka-inĩ ici undu uria uratigirira timu ici nini kana urakorwo ugitugiria timu ici nini makiria rere irathie gukorwo igitiriha ikero cia nguruvu. Mithako ino ikoretwo igithakirwo ikero-ini cia ward ciothe 20 cia Kirinyaga na iguthie na mbere nginyagia muthia wa mwaka riria timu iria ikahotana igakorwo ikinengerwo kimanjika gia ciringi milioni 1.